ngagucokeria ngatho ro ringi ni ndu wa kunyitanira na ithwe na giki ni gicunje gitu giakere kia botolite na botolite imurikaga maundu mwanya mwanya kime gukirathirire nturarorire maundu megie muthuri ugwitwo Kamau wa Wanja uyu ni umwe wa njorua iria itakurikanaga na ni twateretire wega tugikinya handu riu hari aragikiuga ati no ende njamba ciothe cia mau mau kaa mundu wothe warwiriire wiathi wa bururi uyu na njira imwe kana iri ingi akorwo agikuranwo tondu bururi uyu witu ndungikinyite haha korwo aria mari kuo matietikirire kwirutira mwiri na thakame gukorwo makiurwirira na ni ndamunyita ugeni riu giki ni gicunji gitu gia keri hari nderetire twathiaga nayo na mbere karibu muno bwana Kamau wa Wanjau ni ndakunyita ugeni oro ringi kwanyu gukirio kwega kuitu no kwega kule tu ikaraga no riu niko ragiuka na karuthuruo kanina tukona riara no riega kule mwena wa Kamae wa Kamae na Kamae kirio ha kahawa west Kamae rio ha ria ando ngai andeithirie ngihoyo ngai na tukiuria muthamaki arikitie njogete atumia ngatwara kwa muthamaki president wa mbere president wa mbere Kenyatta na lele ile irwo njimbo ni atumia ria twathondekete kuria akuinira mutheri ni mainire makiuga maturaga Kamae marengeta mariaga managu marengeta riu ni kuga marengeta ni Kamae kandu gwikaruika kadidi ma kundu gudidi miaga mariaga managu na marutu ona PC uria wari kuo ingwo mbere nginya macibu ni kura moraga tondu muthuri ucio arakarire akirugama na kawa arugama ni kura moraga amahehu riu ma ni tondu ni onire ni agia maguthire tondu matimukinyagirio horo matimukinyagirio horo kundu kutakwira andu tariku tacio na ni aria amwe tariu kuu nie ngiheana ri twaheanire ni undu wa gukorwo ndambie kuoya atumia andu aria thuri ao mathamitio na aria makuite nio ndaheire kuria Kamae nio ndambire kuhe koguo inyuĩ mutingiuga president wa mbere ndamuroririe ha guikara riu ri no cikuota riu riu twathiaga tugaka tondu na cia iria twacokire tungigithimirwo ri ingo ya mui ri twaikarite kuu twayakiire ri ni twea twathate by sigite aciari tugicoka tugikaranga tuona ciana ni tuciarire na ni ikimarire tukithie kwi mui tukimuhoya atuongerere handu ha ciana tondu ni tugiire na ciana nyingi na itingiiganira kanyamu kariku kau twamuhoeire kuria karuibangi mucemanio wari kuo na akituhe akiuga ni aheana ika oro kuu Kamae PC yakirwo uthie ucarie anake acio ucarie umagaire ika 70 kuu o kuu gwitu gukinyitana na kuu tondu ni nie ndambite gutwarana kuu na ngathii kabiakuyakira na igari ni tuoi ni kwa muthungu na kwanja ni tuoi ni kwa raisi ni akuruhanite na mugunda uriku tondu ng'ombe cia mama uria mukuru anyina umwe na na muhuhu wetagwo kinyanju wa gatheca ng'ombe ciake ciarĩaga kũu ona ũmũthĩ kĩganda kĩrĩa kĩharĩa mũrĩmo rũirũ kĩa iria kĩa ng'ombe cioimaga gũkũ igathiĩ gũkomaha na mũgũnda ũcio rĩu nĩwo wao gĩtuĩkire wao kwoguo nĩ ndamenyaga atĩ tũtingĩrathiĩ kũndũ kwa mũndũ atĩ nĩ gũtunyana gĩthaka aca nĩ ndamenyete tondũ kahũa yo nyene ndokĩrire kuo 1952 nĩona ndoimire kũu ngĩthiĩ kũrua 1954 ndĩna mwaka ikũmi na kenda nginya mĩrongo ĩrĩ kwoguo gũtirĩ ũndũ itoĩ ndarwaga ndĩkĩhĩkwanja thengio we mwĩroreri ũcio agĩkorwo hindu ndwanyitanĩre na ithuĩ tabarĩra itũ ya mbere ĩtagwo Kamau wa Wanja ũyũ nĩ ũrĩa arĩa mahũthĩkaga harĩ gũthiĩ kũhũrana
na thigari cia thungu magacitunya mecinga mari imwana mecinga yo magacoka magatwarira njamba iria ciarwagia wiyathi na igatwarwo igithaka kundu mwanya mwanya rikuhurana na muthungu uria wenyitiire bururi uyu na mamwitaga General Dogodogo. General Kipatamoto Dogodogo. General Kipatamoto Dogodogo. Mm. Na nivetu wadhina abena na kegeshuje gia keri. Liu bwana Kipatamoto Dogodogo li. Mm. Weadhi ni wagi ukire. Na wagi uka, ni ukoleto uke hea no detoshigi mau mau. Wetu uka kule mau mau matalizika nago, kule maale hiruwa ni geredha. Inyue kule kedomuwa ni dekana odeto ya adhiri yate. Liu nye gweda gwele ya tere. Uh-huh. Kwa liya magiali yogo. Kenya yote ni maraigwa hadu he mugi kuyo. Uh-huh. Ate aduwalea maro ile weyadi. Uh-huh. Hatiri kedo mahe iwo ona matiarobo ilio. Uh-huh. Todu onarea maake tuweka gani mahe obesha isi yole. Uh-huh. Yeto waka he gelire. Uh-huh. Ni aki nirete maodo masio. Uh-huh. Na ne wagu ito kulea kwa muhoho. Uh-huh. Niona tuatika nete na mechiete etatu kuma kwa ide. Uh-huh. Na kwa baba. Uh-huh. No aliema na ni adhiete akatweka ni adhie kugira besha. Mm-hmm. Na ikaheano daiguire ciaheanego utethe dini ona diamenyire. Uh-huh. Utire andu mamenyire andu maturago manegenaga ona muthi. Uh-huh. I hatire mundu wa mau mau ona kungiuria ndonge mate ithirio oro ona omwe. Uh-huh. Na twarwagira mbaki ta muru wa maitu akwiririo mbarainye. Mm-hmm. Kathesha. Mm-hmm. 1953. Uh-huh. Na diari muru. Uh-huh. Ni waigwa. Mm. Akwirire kuu na barainä. Mm-hmm. Na tutionire maiti yake na tutiamuthikire. Mm-hmm. Na niwe wari mukurukurinie gatheca. Uh-huh. Etagwo Richard gatheca. Uh-huh. Niwe watuitwo ithe wa muhuhu gatheca. Uh-huh. Na ithe wa mami maitu wajiku. Uh-huh. Wa gatheca. Kugwo we na uri wa family imwe na family cia mzee Jomo Kenyatta. Riu ri family ndi wa jina. Niwe wa family yakwa. Uh-huh. Tondu riu nie uhuru. Uh-huh. No ajitire mama. Uh-huh. Tondu nyina ni muru wa mama. Uh-huh. Nyina ni muru wa mama. Uh-huh. Uri amale nyina yani nyina wa uhuru ri. Uh-huh. Gina ri. Uh-huh. Na maitu ri. Uh-huh. Etaga maitu tata. Uh-huh. Tondu ithe wa ngina muhuhu. Uh-huh. Na maitu maria ithe omwe. Uh-huh. Ee gatheca. Uh-huh. Ee. Riu urauga ati gutirĩ kĩndũ mũrĩ mwanyita onake. Kũrũĩrĩra kwanyu kwa wĩyathi kuma mĩaka ĩyo mwarũĩrĩire kinya ũmũthĩ ũyũ. Ũrenda kuga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tu mũngĩrũgamia muge mũteithĩkĩte nakĩo? Niona ingĩenda rĩ o rĩu na Ngai nĩ mwega mũno. Mm. Nĩ kũnjĩtĩkĩria ndute ũira ũcio rĩ. Mm. Nĩ gũkorwo ndĩ muoyo. Mm-hmm. Na rĩu ndĩna mĩaka 80. Mm-hmm. No wetano. Mm-hmm. 85, yes. Tondu ndaciariwo 35. Koguo niĩ mbara ndambanĩrĩirie nao ndĩrĩ o kĩmwana kĩni. Kĩmwana kĩnini. Na ndirĩ ndandĩkwo na ndiathomete. Uh-huh. Ndakinyĩte kĩrathi gĩa gatatũ kĩrĩa gĩa tene. Uh-huh. Na nĩhotaga gwĩthomera ngathĩti rĩu tondũ ndethomithirio kahora. Uh-huh. Ĩĩ nĩndĩthomagĩra. Uh-huh. Andũ acio mau mau ona rĩu makuĩte magathira. Ndĩrakwĩra gũtirĩ andũ a rika rĩakwa ona arĩa twarĩ nao. Warwagĩra nao mbara kũrĩa ndĩkahũa arĩa njũĩ me muoyo nĩ athiru. Rĩu ona no mateithirio ciana ciao iria ingĩhota gũkinyĩra. Na hihi nĩkĩĩ kĩgiragĩrĩria thirikari? Gũkoretwo na thirikari ya mzee Jomo Kenyatta, thirikari ya president wa kerĩ Moi, thirikari ya president wa gatatũ Kibaki, thirikari ya president wa kana Uhuru. Nĩkĩĩ kĩgiragĩrĩria mũririkano kũringana na inyuĩ? Rĩu rĩ niĩ ta thirikari ya Mũi rĩ, Mũi oĩ atĩ anjĩtaga nduru handũ ha ndogo ndogo. Mm-hmm. Anjĩtaga nduru wa kahũa. Mm-hmm. Atũmaga ma PC na madio rĩrĩa kũhĩtũka agĩthiĩ na mwena wa Thĩka kana kũrĩa kũngĩ kana rĩrĩa kwĩna mĩcemanio. Uh-huh. Ndute Nyakĩnyua ĩrĩa ainagĩrwo nĩ Kĩnyatta. Uh-huh. Oigaga kwenda itabuta disi itabuta dire ndururu ya kahũa. Uh-huh. Mwambia toe Nyakĩnyua. Uh-huh. Ya mzee. Uh-huh. Uko barabara. Uh-huh. Ũguo nĩguo ndatũraga njĩkaga. Uh-huh. Atumia arĩa mainagĩra Kĩnyatta magathiĩ rĩu kũmũinĩra. Uh-huh. Mehumbĩte mĩthuru nguo icio cia Gĩgĩkũyũ. Uh-huh. Na maũndũ marĩa mangĩ. Uh-huh. Ĩĩ.
Nema mwini ya ni mako heo kiedu? Le ule, mo ile. Ni ali nota na hanini. Tono noa, le kune gira madiyoka na machibu wale ya mama tuwalete. No machibu ole, male ya mekuo no mwuzili. Niendi kuhena ni ya jugaga. Ale ya mekuo, ginya madiyo, nechia nachia. Wale ya mako leto, madhomi vetia chia nachia gati. Nesia, nesia, matire higo mahe ya gado achio. Atumia tigani mahe olegu. Wakili ya kana tigiti hatiri odogi. Yona leo denao. Na ni alea mwe mwimete kama eko daga ile ko. Alea mainaga. Alea mainaga. Mm-hmm. Makwete hakuwe magadirode. Uh-huh. Koudiga leti omu tumio mwe mukuru. Mm-hmm. Peke yake. Wekwe na newe mwe ole u. Naona ni mukuru kule ni. Newe otiga lete. Ni waigua. Leu ogetu wa kuhaya na ihowe ya leu tuwadu na ugamotu ya mwata idekare. Ogehaya na ihowe ya lihana hati ya? Deda uhuru olie. Kana zugo se olie. Lewe zirikarine. Atanehera. Olie kana adu achu wa maumau. Hali hando mata idekirie. Nore wakinyagi roho rochi yole. Negeto waka hegeri. Oe muoyo. Gainguga. Nagogo ni mwenyaka. Todo getu oe muoyo. Aigwe gyali oguo oige adwa tyo mau maule mata idikiri atia ane mwene makuire achiara okana tigo kwa makwete ni aigana mata idikite bo kitu aka ngeri to no rumbo ya nagia no horo cio na ni erwo ni kama uwajau uria etagwo dogo dogo we ne mukuru kuri iwe muno mundu uria mangimenya ni amuru wa maito cio oragirwo gathecha wajau na karaja wajau acio nio makuhanirie nake no ni noe dogo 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 kama uwajau tondu tutiarainirie nake na umuno kuria matura ini ungiria president uhuru amuteithia ni ngimori atiri akumbuke andu acio makinyirwo acio maria mau mau ona akorwo ni ciana ciao tondu matura magirikaga ona migunda matiakiheirwo tondu ona tanie nie ndire mugunda ndi Nekyo denyi tere mugunda wa KU wathirikari. Datu ili ya giona ni wathirikari. Gioka kuhea dukulea. Kakwe nyitela. Na diarute kile. Ona anakia ito. Ili ya tuwadhile tukiaria na moyoka. Lea tuhere ili chiana. Eka mirongo mugwaja. Neguwa elega kukia nangushe ni na KU kane? Neguwa kwaja ona. Mwile tuwe kwetu mugedari. Ona tugia kako uli. Gemuera ni no gari mwana kana ni gwachi araguo aroiga ati Kenyatta mugunda wale wa Kenyatta igwe tutie twathire gwaka kundu twi ni gutire mundu riu ni maiguithanirie riu gucene ni athirire gucenwe ori maturaga kuria gwitu moigaga face 1 gwachi ari ate kwe kiria no face 2 kwanake kuma bacho kire bakeyo thutha kuu ni kuo magucanagiria na ni madereri ya anake acio meke oguo ai me na ni marekire Kenyatta tondu ndiendaga gukua mugunda wi wothe ri wendaga o handu ingi akira andu ao ri a wira ri amahe ka cigana ona na ni marerutire ika hakuhi ikumi kuria matigetie maranengera KU kuringana thirikari iria ikoretwo iri kuo icio ciothe ni mugeragia gukorwo mugikinyira kana inyuĩ mutikinyagĩrwo ni ũhoro mũikaraga ũguo kana kũrĩ andũ mugeragia gwĩka kũgeria gũkinyĩra atĩrĩrĩ rĩu tani ona niĩ ngagũtirĩ mũndũ ũnjũĩ amwe nĩ kũnjigua mekũnjigua nĩ waigua nĩ kũnjigua mekũnjigua no nĩ ngĩũĩ kaine nĩ andũ atongoria angĩ tondũ nanatuĩka chairmani wa gĩcici kĩu na nĩkĩo mũi anjĩtaga ndururu wa kahũa handũ ha ndogo ndogo nĩ waigua no gũtirĩ ũteithio ona ũmwe tiga ũcio rĩu wa kuongererwo ĩka cigana ũna ciake ciana citũ maheo broti na matũragio mũgũnda ũkoragwo na ngucanio na nĩ thiĩte na ngaruta ũira igoti-inĩ ndĩ wa mbere rĩu rĩ twetereire tuone ũrĩa mageka no Uhuru nĩ ekire wega tondu he hingwe mwaririe uhoro wa kuu kamae akiuga gutire handu kamae irathie na riu ni mwahairwo taitu kuu mugunda tutire twaheo no ni twaheo guku kwa na gwitu ri
ni twahetwo maratathi magwitikiria ati title D ya eka icio 40.8 na itinge toigana ni turi ero namba ni twahetwo tondo ona mundu angeenda kia kou enda neo allotment ni tuhetwo mwemura allotment yoko hata guthie gukinyera na woe title andu ala mekuo muthi matire na ngoro ya gutetera bururi wao riuri riwe matire matire hatire mugikwe wa hende tu mugikwe wa mugikwe wa dikyo ndo iga mugikwe wa higweo ni gati na ciana ciao tondu aria mari a mau mau tenge na nikyo ndo iga ona kro the ne jigwe morie mundu gwitwo oyo uthia gwiteria ndu mbeca gitu gitu akahengeri kana hari ndu agikwe mateithikite kana haledo tondu ni akiaragiriria akoro athiaga akagira aheaga andu amwe mathena tondu na iria jigua mbeca cia heaniwo noe gaire ngamaheagwo magana matatu magana matatu mangimwikira atia na ni atumia magathie nginyangati irathie kahena ni njario wa barainä tondu gukiri wa athuri ciana ciao ciakiria marika maitu nio metuaga niki ona no mathie mahenanie moe mĩario ta ĩyo ndĩraria athiĩ thondekere aragie ũguo nĩguo matũraga marĩagĩra na rĩu ngĩaria ũhoro wĩgiĩ mawathani marĩa makoretwo kuo kinyo gũgakorwo nĩ kwarĩ na ngucanio gũkĩgĩa ciama nyingĩ cia ũteti hĩndĩ ĩrĩa amatiba na arũbia na arĩa angĩ tũkĩgĩa ciama nyingĩ gũka thirikari ya Kibaki thutha ũcio rĩu twĩna thirikari ya Uhuru na rĩu twerekeire gĩthurano ũrona maũndũ mahana atĩa rĩu rĩ maundu kuma thirikari ya Moi kuma ya Kenyatta ugoka Moi ucio niwo watuhinyiriria na riu thirikari ya Kibaki ne yagiukire na maundu hi makena iyo ya Kibaki ndu ari o tamwe mwe yayo kana manyitanire na ndangiahotire gwika undu tondu hingo ciothe ni ukuona uria wari thutha wake oigagona agakirwo kioro nake ko ngari ĩrĩa aragĩthiĩ nayo na maũndũ marĩa mangĩ gwĩtwo Raila to mama thirikari yarĩ nao erĩ ĩrĩa akĩrĩ nao yarĩ nao ya kũnyitanĩra rĩu ĩno ĩhana atĩa twĩ rĩu ũrona ĩno rĩ niĩ ĩramakia tondũ nĩ kũroima kanua ga kũruma mũthamaki na akarumithanio na nyina niĩ ngwenda kũhinga na Ngai nĩ mwega njarie ũhoro ũcio wa ma na Uhuru harĩa arĩ aigue ũhoro wa kũmagithia maitũ wa bũrũri ũcio nĩ mwarĩ wa mama na nĩ mũtumia ndagĩrĩirwo kũrumithanagio na mwana ona hanini na Uhuru igue ĩrĩa ningĩ arumĩtwo nĩ oheire mũndũ ũcio amuoheire kwoguo nĩ ndĩraigua ũru mũno nĩ kũigua atĩ andũ amwe nĩ maroima na makagwetwo marĩtwa na nĩ andũ atete atongoria mararuma mũtumia wa Kenyatta ngina nĩ ndakanania ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩ kuo thirikari-inĩ ya president kuonekana mũnini wake gũkoneka kũrĩ maũndũ marathiĩ gũtarĩ ũrĩa hihi kuekaine hau kabere rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga-rĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno tondũ rĩrĩa twathuraga Uhuru mathurirwo manyitanĩte na mwanake ũcio gwĩtwo Ruto na ngĩmarora mĩaka yao nĩ yakĩrĩmwe Uhuru nĩ mũkũrũkũrũ na mĩaka ta ĩtatũ kana ĩrĩ kwĩ Ruto na manyita thirikari na njĩra njega mũno no rĩu matenganĩte nĩ marenda kũrehe maũndũ ndiramenya nũ ũrarehe maũndũ macio ndikuga nĩ Uhuru kana nĩ Ruto tondũ ona rĩrĩa kũragĩtuĩka nyina wa Uhuru nĩ ararumwo rĩ ararumwo nĩ andũ arĩa hihi matarenda Uhuru kana arĩa maramũhũrithania no njĩre mũthamaki ecunge mũno na ndikũmũhitha ũtari wake na mũndũ ũcio manyitithanirio atĩ nĩ kuongitĩra rũrĩrĩ kuma hingo ya ithe Kenyatta nginya hingo ya ithe wocio rĩu
ugwitwo uginga uginga maturago haro matire ingo mari metikia matathanite ati kwi mundu ungi wagirirwo ni gwathana kwogwa tigage kuhenererio akiegege ona dikwenda uhuru na mundu ugwitwo ruto mahurithanio oene akoro ruto ni akaruta kanwa gake tukaigwe agi akisejithia mundu ugwitwo uhuru kana akimuhurithia ne tumaga mwera na no ero na no jugere haha atige kwenda giti no akoro ndari amurumana kanwa gake oguo ni kuigwa mehuhu ya andu iga guthie kuumana toguo riu ngina ararumwo ararumwo ni mundu unge atumitwo akarumithanio na murwe uhoro ucio bautwirie wega muno na ni nguria mwanake ucio wa mwari wa mama ugwitwo Kinyata ni raisi wakwa na twakenire hihi arikia guthurwo tukiuga kahegaitu nigekurugamira gahota gukorwo na ngoro ta ithe no angikorwo ona kuohanira gwaku uri ohanagira na gutire mundu uranyitwo nigetha uri ungiekinye atwarwo na thirikari niwe winayo riu ungiuriete president na munini wake Ruto ndie ngimera maikare memenyere uhoro wa Ruto na Uhuru o uria manyitanire na metanage uguo tukionaga TV-ini brother na magatheka matige kuhurithanio tondu uhoro ucio urokire riria Uhuru manyitana na Uginga hatiri hingo ingi kwari na maundu ta macio ambe acunge mundu ucio muno ni muratawe ndoiga uguo no reke atuike muratawe maerane na ni aheo wira ithuĩ ndĩ hau nĩ taniĩ niĩ Ruto arũgama akorwo nĩ akarũgama Uhuru akĩehera ũrĩa meranĩte kura yakwa ĩkorĩra hau niĩ na andũ akwa na arĩa manjũĩ tũgaikĩria Ruto yũrĩre hau magĩthure ũrĩa marenda ũguo nĩguo ingĩenda kuga thengio ũcio etagwo General Kipata Moto Dogodogo no wenda macemanie na president Uhuru ũgũtũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ no niĩ kwanja nĩerwo ndũmĩrĩri ĩrĩa nguga ndĩna bata mũno wa ona anyone ona anga ngĩ na ciana ciakwa one niĩ ndarũagĩra wĩyathi nĩndonie na ndiathomire nĩthomithĩtie ciana na nĩ ng'ima na ndĩna ciana na ndũraga ũcikuota gũkũ kamae ĩni thengi mũno ũguo nĩho hau nĩho twakinya mũthia wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ twambĩrĩrie kiumia kĩu kĩrathirire na ngĩkwĩra kiumia gĩkĩ no tũgũkũrehera gĩcunjĩ kĩa mũthia ũciĩtagwo Kamua wa Njaũ kana General Kipata Moto Dogodogo nĩwe ũkatwaranĩria nake na ndacokia ngatho tondũ nĩ atũhe maũndũ marĩ kuona mamwe tũtowĩ na nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri yake kinya kũrĩ thirikari ya ihinda rĩrĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩ njamba cia wĩyathi iria ciarũĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ĩno nĩ thirikari ya kana ikorwo ikĩririkanwo narĩ igagĩkiuma na kĩndũ kana ikeneire wĩra ũrĩa ciarutire itanagĩkorwo ihinda rĩao rĩa gũthama thĩno rĩtanagĩkinya niĩ njĩtagwo Moses Kanyira ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka tũkanyitanĩra hamwe Thank you. Na uge no njwede ni ngienda anini ka mwisho. Atwarĩrĩrie uhoro wa kuota. Tuheo title D na tuheithie title D nginya kũu kwanake. Tondũ ni gwĩtia twetirie na ni ciana citũ. Ũguo wiki. Haya president yakĩgeria kũmaheithia title ũguo nĩguo njambe ya kiuga kũrĩa kamae makoragwo marĩ na ciana ciao na magĩcokia ngatho. Gacokeria ngatho cia mwanya ni ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ. Njĩtagwo Moses Kanyira.